okirire muthenya omwe wale wa mweri imwe tu 07 mweri imwe kiroko ngibaririria ndugire ciana thiguku agiukira okira akinjuria kuu njikaraga ndi wao na njikaraga kuu ngiugaga ndi wao ona korwo ni aciari acu maciari ama gwikaritie guku nuku nukuma guku ndore street ona guti irio ni ciagire mwana akiuma kuu kuwe akithi gwa gukawe tondu gukawe mari mekuthama kuu makagura mugunda rwa mbiti nona Kianjiro na rwa mbiti makagura mugunda rwa mbiti makathi kuu cukuru mwana kiareka atia ndi mwana ke atuika wa kumaga cukuru orwa kuu akathi cukuru yetagwa Gacatha niku athomagira akauma rwa mbiti akathi Gacatha na nare rutira tondu ndaracererwa kingira kunio ndakorire mwiritu ndakora mwiritu ngimuria ureka atia guku akinjira we kararetirwe uraretirwe no ndiraretirwe ni munene na njirire guku ndikume ngimuria ndukaume guta kwao riu ngigwa ndabiukirwo ndatara maria angererie uyu ni mwana wa keri ahe njoke ndinga murere toyo ungi ndaiguire ndabiukirwo ngitonya na kuthini ngikora nguo cia mwiritu ngicikia na nja Nindakugeithia muno mwiroreri mwathani akumio na ngucokerie ngatho ni tondu wa hindi ciothe rira twarehe tabarira ni ukoragwo ho nigetha utuike wa kirathimo kuri andu aria othe twarehe thiini wa channel ino ririkana Jahu Galaxies ni haria tukakwiturura ngoro citu tukearia maundu maria mothe maturigicite na maria makoretwo mari moritu ciande-ini citu twamaria na kanua tukamaitirira hari andu tawe atungatiri andu aria meguku hamwe na ithuĩ wabici na twamaria ri tugatuika akuheo kirira gia kuhonia ngoro citu wikaribu sana gukorwo ugiuka nawe guku ukeiturura ukeyaria ngoro yaku ikahona tugaga Jahu Galaxies 100% this is a ministry nekio tugaga ati tutiikaga tabarira ici ni tondu wa faida oro yothe no tuikaga tabarira ici nigetha ituike kihonio kuri mwiri wa Kristo undu oro wothe uria ungienda haha tabarira ino namba ya thimu ni 0704 774774 kunyitioga ni muno muthe twina mugeni wege ikaro giki hamwe na ithu ugiukite nigetha arie otoguo twagweta na ritwa riake ni iritu kidogo ati ni Casterina mwathani akumio karibu sana ona we nwoka guku kwa Jahu ndagwa njuke guku ndi iturure maundu maria ndanacemania namo mananginyiriria muturireni uyu niki wait oka niki ni mundu urakwirire no nginya uke guku ni kana ni wewe uraigwa ni ukwenda kwaria te mundu aranjirire nini ndireigirwe no njuke njarie nyone kana ngoro yakwa no ikare ihonete ni kuhona itekuririkana maria mekikite mucii niku mucii njiarirwe Kianjiro Kianjiro ni njui utana twira uguo tabogeithie mundu uria wi haria nigetha tondu ndahota gukugira maritwa akorwo ni ndirahitia mwiroreri ni ndakugeithia na ritwa ria mwathani wa maritwa makwa njitagwa Casterina Njoki na nikio njukite thiini wa gikaro giki ndiiturure maria me thiini wa ngoro yakwa maria ndanacemania namo maritu maturite makinyiriritie ngoro yakwa nyone kana no ituike ya kuhona njiarirwe itura ni ritagwa Kianjiro bakubi na Kianjiro cukuru riu nirio itura riria njiariritwe njiariritwe Kirinyaga sub location ni rwa Mbiti
kũu nĩkuo njiarĩrĩtwe. Ũgathomera o kũu? Ngathomera o kũu cukuru ĩ bau Kĩanjirũ, ngaciarwa nĩ mũciari wetagwa John Kĩbũta na mũtumia wake etagwa Ereminia wa Gĩcũgũ. Acio nĩmo manjiarire, magĩtũciara twĩ ciana 8, 3 ikĩthi, tũgĩtigwa ciana 5. Iria ngĩũbĩga ni ndakorire twĩ ciana 5. Na ni kuma kwĩ ũrĩa mũkũrũ nini wa kana. Kuma bau nĩ ndĩgĩkũrĩte, nĩ twarerirwe na tũgĩkũra o wega ta ciana iria cingĩ na moritũ ngũrani. Kenjuge mami arĩ mũtumia wa kerĩ, kwarĩ na ũngĩ arĩ mũkũrũ, mami arĩ mũtumia wa kerĩ, na nĩ twagĩkũrire o wega. Baba atũraga gũkũ Nairobi, andĩkĩtwe gũkũ Nairobi kũrĩa kwa Njeciũ, nĩkuo atũrĩte. No kenjuge baba nĩ atũrerire o ũrĩa ciana iria cingĩ ireragwa, no ndanagĩtũrera na ũreri wĩna wega ũrĩa ndĩngĩgana, tondũ nĩ atũrerire o kũbũnana, no kĩthomo ndanatũthomithia kĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire, ndarĩ na bata wa gũtũthomithia. Na mami nake arĩ aciari matumia matanyitagĩrĩra ithomo, we wabũna nda nĩ ũguo. Kenjuge ndianathoma kĩthomo kĩnene, ndakinyire standard 7. Kuma bau bici ĩkĩaga ya kũndomithia, ngĩtuĩka mũndũ wa gwĩkara mũciĩ. Nĩ ndaikarire mũciĩ, njuge mami arĩ mũtumia, atumia arĩa makoragwa tough, atumia arĩa makoragwa manyitĩtie ciana ciao mũno, mũndũ atendaga mwana athiĩ bandũ kanaba. Na nĩ atumia arĩa matuĩkaga nĩ mebokere ciana mawĩra mao. Kenjuge nĩ ndatuĩkire wa gwĩkara mũciĩ, tũgĩtuĩka makũgiana na mami mbara. Mami abũraga mũndũ nginya akarĩa mũndũ na magego. Kĩramũka rũcinĩ wĩna ironda. No ndamwendete, nĩ mami ndendete mũno. Nĩ twagĩkũrire, nĩ ndakinyire bandũ ngĩona no njũre mũciĩ. Ngĩũra mũciĩ, ngĩthiĩ ũrĩa mũndũ athiaga ũramenya kũrĩa ũrathiĩ. Ndengerire ngari ngĩkinya Kutusi. Ndakinya Kutusi ngigua ngari iranĩrĩra kũthiaga Karatina. Barĩ na my cousin wabikĩte Karatina na ndĩarĩ njũĩ abikĩte kũ. Ndagwatire njĩra ngĩthiĩ Karatina. Ndakinya Karatina ngĩikara kũu ngĩambĩrĩria kũu. Fare wĩna fare? Fare ndĩnayo, ndethete fare. Ndĩro kũu tũkĩonana na mwĩrĩtu ũngĩ, tũkĩethana na mwĩrĩtu ũngĩ wanjĩrĩte ekaraga Karatina. Nĩ wacokire akĩnyonia kwa my cousin ũcio. Ngĩthiĩ ngĩikara kũu, ndekara kũu ngĩcoka my cousin akĩnjethera wĩra wa maid. Nĩ ndathire kũndũ ndandĩkirwe maid, ngĩikara kũu kĩndũ mĩeri 5, ngiuma ngĩthiĩ ngĩandĩkwa kũngĩ, no ũboro wa maid nĩ mũĩ maũndũ arĩa mũndũ ageragĩra. Ngiuma ngĩthiĩ ngĩandĩkwa kũngĩ. Ndandĩkwa kũngĩ nĩ ndekarire nyandĩkĩtwo ũboro wa maid mwaka mũgima. Ngĩcoka ngĩona no njokerere mũciĩ tondũ ona ndĩrethwa, ndianethwa, no niĩ ndacokire gwĩcokia mũciĩ. Ndacokia mũciĩ, kenjuge mami arĩ mũndũ, ndiakwĩra arĩ mũndũ arĩ mũru, kenjuge bakwa arĩ mũru mami. Ndananyamũkĩra ta gũkenera ta mwana wake wakinya. Mũndũ ũrĩa angenerere nĩ baba. Na baba ngenerera akiuga akĩnjĩra ndigacoke kũu ndĩrarĩ rĩngĩ, nĩ njikare mũciĩ. Rĩu thutha wa gũgĩikara mũciĩ, nĩ ndacokire ngĩcemania na mwanake. Hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka igana? Wingo ndĩ na mĩaka 18. Tondũ ndatigire cukuru ndĩ na mĩaka 17. Ndĩ bau ndĩ na mĩaka 18 nĩ ndokire ngĩcemania na mwanake.
o wandu mati tikugurana tindu kenjuge o ria andu macemanagia twagicemanirio ugu na tugituika ni twathii kwao na twagika uria andu mekaga ndacoka ndagituika ni ndagia nda buria andu mekaga tene gutumanira kurua kiuria ati ibu riria ukuite ni riao. Mami na ndumanire mutumia wa my brother oke anjurie, na riria okire kunjuria nindakiugire ni riao. Ndauga ni riao ri mwanake ucio agigitumanirwa kiama atumanirwa akiuga we ndanjui no nanyonaga tuna mwiritu fulani akigweta mwiritu ucio twaceraga nake. Na riria ndokire ngirwo ugu nindaigirwe ndarakara muno na ngigua kumumena muno. Acoka guka kunjuria kangutumanaga niki na ndarari anjirite ndaranyenda kana tiri yake ngutumanaga niki. Ningi muria kiu nikio kiuria kirauma wagirwo ni gucokia. Ngimwira nginya na bau ni ndugece gukanjariria. Nini ndarerire nda yakwa ngimirerera mucii na kuma ndia nacoka kwaria na mwanake ucio ringi ngimirerera mucii na ngigia mwana na ngikinya binda ria kugia mwana. Ngigia mwana ndagia mwana nindamutuire baba na tugituika ni twekara ugu. Ngikara ugu ngirera mwana ena kindu mwaka umwe ni undu wa gustruggle uboro wa mucii ngithiaga ibarua kuu. Nindathire ngiandikwa kundu kwari na kampuni yari ya misiri. Ngithi ngiandikwa kuu. Ndandikwa kuu niku ndekarire ngirera mwana wakwa ngireranga. Ndareranga mwanake uyu ngiona mundu ungi riu ndi ku misiri ni tugituika ni turendana. Mwanake ucio riria onire uyu naroka nginya mucii kwionania akiuga mwana wake guti kundu angitwara mwana wake ni wake. Na riu akiambiriria kuruta thina na kuthiretini uria. Niuna ndokire ngitigana na mwanake ucio tondu nani no ndari na meciria mwana gutwara mwana kuithe ungi batiagirire. Ndokire ngigiciria no wega tugikiaria na tugituika ni ngukithi kwao. Na ngithi kwao. Ndathi kwao ndagithire na ngiamukirwa ni aciari make. Njugia aciari make ni aciari mega na ni aciari nyendete muno tondu manandiririra. Ndathire ngikiamukirwa ni aciari na tugikara. No tuikara mwanake uyu ni mundu ateganagira. Ambiriria kuthi akandetagira nginya atumia ku nyomba. No kenjugia aciari acio ni mari mega tondu twanyitanagira namo. Atumia maroka gwika keri eritu akandetera eritu. Ngakora ringi ngakora ringi eritu aya amaretire ndaramareta nyomba gwakwa aramatwara kwa mburatha yake. Niku arathia agatwara mwiritu ngacoka kumenya kuna mwiritu kuu na ni wake. Tugakimurutura kuu na aciari na ngigia binda ria riritu muno. Ndacokire ngigia nda ya mwana wa keri. Ndagia nda ya mwana wa keri. Hindi yo ungena ena itarigana atia? Ungena kindu miaka 3. Okay. Ndagia nda ya mwana wa keri. Ndagia nda ya mwana wa keri okiri akiura.
kuria nyina maumite kuria nyina aumite ni Nyeri akiura akithi Nyeri nindekarire na ngikara kuria aciari ake aciari ma nyina kwa cucu wake nikuo athi orathi atuika tondu ari ndereba mama we nage ya ngari na ikuthi gutwaraga ngari iyo riu ndagitigirwe kuria na aciari make ngikirera nda yakwa nigikubiriria guka guciarwa no kiria kiuma na kuu agiuka agikara bia ya Embu nikuikara na kuandikwa andikwa uria mundu akigwatagwa ni murimu wa mwana ndagwatwa ni murimu wa mwana utuko ndera aciari make njoya tuthi thibitari twakinya mururi ni bwaburirwe ni ithe thimu agiuka oka wituika oka na ngari ni ndagitwarwa thibitari ndathi Embu ndakinya Embu ndi thibitari twakinya Embu ndatonyo thibitari abandri ndathi mwana ndagituika ni ndigieterere ndatigaria mathata mega nona agiuka akinjuria ni thibitari waretwa imwira ni koko kari kwa ndeta wewe takirete mbia cia ngari ngimuria kimwira thiwetie nyina waku akinjira wenda kwirorete mbia cia ngari ndoka thibitari na ndi mutumia wake nawe niwe aragwitia mbia cia ngari ni aretia mbia cia ngari na uka kugia mwana wake nie ni ndokire ngiambiriria kurira akiuma bau akithi riu mbeca cia ngari tu watukinyia hau ndona twirora mukwira ni ndiria njiririe uboro wa mbeca cia ngari ngimwira ni athietie nyina nigu ndamwirire ni athietie nyina akinjira asa ni we undera umbe mbeca cia ngari ni ndiria njokerie kiugo kundambiririe kurira ndirona ruo no rigwa ndeto iria mbia kunjira ndambiririe kurira ha tarariria atiriri mbeca cia ngari ni cia ki iriuta buria mundu akiribaga ngari ti cia ranjitia wajire ukugweterera ara kabere ndi ndereba ndugae kunjira ni ngari iyo ni iyo atwaraga andwara nayo ni aranjitiria mbia urihe ngari iria tibe ngari iyo na ni waratwara ni ciakinya bado ndokire ngiambiriria kurira akiuma auma akithi ku nyina ndikiumariria atia na nyina ngigitigwa thibitari makenuka menuka utuko ucio ni ndakigira mwana wa kambere kari kabe ngigiaga kakeri keritu niko gaka twinako ndagia ni ndagicokire nyina magiuka nyina agiuka akingira na ngikenuka muci ndenuka muci ndenuka muci ndeguka muci riu nyina nimo marandungata nimo maranjika maundu mothe nyina gituma muru wa nyina ngimwira tathi wire etagwa munene ngimwira tathi wire munene oke ndina bata nake ni akithire na akirwa na agiuka oka akorire ngibura nguo njigirire kiraini iguru ndugamite ngibura nguo oka agitonya nyomba atonya nyomba agicoka akiuma wari muthenya wa Sunday akiuma akithi kwa muru wa nyina athi kwa muru wa nyina akiuma kwa muru wa nyina agitonya nyomba ringi agiuka akinjuria ukugaga atia ngimuria riu uranjuria ngugaga atia na nduri nginya ore karandi woka wengira nyomba wacoka wauma wathi ku ringi ni kuma gumite ringi kamundu abea wa ndeto arugamite akinjira ni ndina mathaa ma gutama gwikaraba kana urenda tucoke uriri ngikira ona ndiana mucokeria no gukira ndakirire ngimwira atiriri akindigiria ringi ngimwira kithi kuria ukuthiaga tondu na ndina bata wa gucoka uri
na tiu ngugwitagira ukugaga atia ngimwira aca we ukithi kuria ukuthia ukiri akigwata njira akithi athini ndakirire ngiciria riu kubana uguo utethio wakwa ngutura ndeithagio ni aciari make uteithio cukweri ni ugukinyanira meciria makwa makinyonia njoke gwitu ndakuire ciana ciakwa na ngicoka gwitu ndacoka gwitu nyina ndanina kindu wiki imwe ya keri nyina akindomanira akinjira riu antondu nurathire na ndona twira ukithie ukai kwina andu marabangite nimeuka gukethia mwana uriku reta mwana ucu na uke tene magiuka magukore guku nindakithire na rira ndathire ndinjira ni thiete ndacemania na mutumia wari wetura riu riao akinjuria nyina wa murimi wa thiko kimwira aca ni mathara njitire ndathi guku mucie akinjira wathi gwika ate na murume gu narokire na mubiki bwai ndiana kuya ngoro kwaga kuthi no ndathire ndathi ngikora matha ngingira nyomba matha nyona ite akiwe mwana oya mwana ni ngithiriko kwao maciaritwe me anake atheri anake ana ngithiriko ndathiriko ndakore mutumia ora mathetete okiaruge na brothers isu ciake manyona mambiririe kutheka kirigwa kaya ari ndu igiki marathekera ngiikara thi ndaikara thi ngicoka ngiuma nja ndauma nja ngiona nyomba iria yakwa ni ndugure yuka ngimoria kai magikira ngimoria kai murangirira niki kaye guku makinjira aca ndeku ngimoria na nyomba binguritwe nu ya tariringi anatiga nyomba ugu abingurite magikira makira ngiuka kendi nyingire kungone ebinguritwe niki kingira kunio ndakorire mwiritu ndakora mwiritu ngimuria ureka atia guku akinjira we kararetirwe uraretirwe no ndiraretirwe ni munene na njirire guku ndikume ngimuria ndukaume guta kwao riu ngigwa ndabiukirwo ndatara maria angererie uyu ni mwana wake ri ahe njoke ndinga murereta uyu ungi ndaiguire ndabiukirwo ngitonya na kuthini ngikora nguo cia mwiritu ngicikia na nja ndasikia na nja bau ni bwaciari make mamenyere ati kuna mundu no matiari moyo no ambura ciake ciari ciui kuna mundu bau ni bwaciari make mamenyere nyomba yo ina mundu makinjuria kakurathia atia ngimera mwiritu agitwa etwa kiurua akirwa we arerirwe oka kubikwa na erirwe gukunda kaume ithi akimwira guku ni gwakwa na ti gwake kwogu umukinyire okuria athire guku ndurekara mwiritu akiuga aca guku njindwe ndikathi agita mubisi ucio ungi munini akimwira ndakwira atiriri we mwiritu uyu mutwarire murwanyukwe okuria ari no mwira ndamwira atiriri guku ndakamurete nindokire na ngigituika akithi athingi gitigwa na ngeni magiuka na mwana gigigwatwa wakinya bwaini ngienda kwinuka muciari ucio akinjira mbotige kwinuka tuone buria eguka na buria egwi na buria egwika ni twagikarire na tugikara nyomba gugituka gugikinya kindu thaa 2 kindu thaa 3 niro mokire okona mwiritu oka kuingira nyomba okire akiuga nyomba ino yakwa kae ya maraya cigana kiuka ngimwira ni we ukumenya ni ya maraya cigana no twari na brother yake akiuria brother yake no arutire uyu guku nyomba itheri nake wakigwa agiuka
okethe na ithe ona ndanariria nake okire na mukwayo akimwigirira akiura akirwo ni ithe akimuriga muthe akihurana na mukwanju muthe akimutamura na mukwanju mende muhiki ari haha bingo mubikie bau ayoka akiuria we mwiritu ngwirire atia kithiri kwiria gukuti gwake ni gwakwa na ndagagucokie guku kuna mwene uria aretire guku kiambiriria kireta ngimwona uyu niwe mwene guku na ndangiuma kundu kuriku nake muhiki akineo mukwanju wake akiringwa wake makiura mora makithi mathi nindakirarire okuna gukikia rucini wakia rucini ngikira ngiuria atiriri ndekara guku mbikitwe eno tondu ningugikara guku aciari nimo megukora mambikitie ngiona bagwa tena wega wa gwikara ku ninderie muciari asa ndigwikara guku kenyino nindenukire ndenuka nindagikarire mucie ngirera ciana ngirera mwana ciana icu cicire ngimarera bandu ba miaka 3 uramahe irio na kuruta kuno kirenyaga ni murimaga ni kurima ibarua kuthi barua cia kurima kwasura kwa kiabio na bingo ni kwa bumite muno misiriete ari miagu togu yagire mbei ni kwari na urimi munene wa misiri ndoka ndarera ciana icu kindu wa miaka 3 yo macoka moka nethe ringi moka gwakiario gwatuika njoke ndagicoka ndakithii ringi twaikara ona mathina tikanguga ati ni guikara wega riu ni kumiriria tondu nurenda gwaka mucie ni kumiriria riu twaikara ndagia mwana wa 3 ndaikara nindomiriria na mwana ucio wa 3 ndomiriria mwana ucio wakwa wa 3 ena miaka 5 riu turekara gucira gwithethe gucira maundu maingi muno macira tondu thina wake uria ukoroga munene ndendaga gwitua kindu ndendaga kuruta wira arute position iria yake maundu monde ni makwa enda rerire ciana icu matuko macio uyu munini agikinya miaka nindirikanaga wari mwaka aninaga miaka 5 na uyu mukuru nake ari class 8 kengagira 8 na okirire muthenya omwe wale wa mweri 1 tu 07 mweri 1 kiroko ngibaririria ndugire ciana thiguku agiukira okira akinjuria kunjikaraga ndi wao na njikaraga kungiugaga ndi wao ona koroni aciari acuma maciari ama gwikaritie guku nuku nukuma guku ndurekara ngimuria niki ndakwira guku nukuma aya aciari matura makunyitirire guku ni ukuma ndaigua ruo rwa ngoro runene muno ngitonya nyumba ngituria maru ngiboya ngirira maithori mari maingi muno maithori ndaigua makenji na ngirira maithori mari maingi muno ngiboyaga nduritie maru ni ndaigirwe na mugambo wanjaririe ukira uthi ukira kule ndokirire ngimwira riu au twakinyania nawe ogu auga no gungwe no gungweka wina ciana 3 ndina ciana 3 riu na ni mweri 1 riu January umwe narengira 8 no unge nurangiria nasari nindokire ngibanga indo ciakwa na ngibanga kwinuka no mwana kenurigwe 8
akiuga wende kuthi egutigwa ku kiuga ndikumuboci ngikua aya mangi tukinuka gwitu ngigeikara mwana nambiriria kugia mwana nambiria kumistriti mwana uria riu watigwa nambiria kumumistriti ona guti irio ni ciagire mwana akiuma kuu kuwe akithi gwa gukawe tondu gukawe mari mekuthama kuu makagura mugunda rwa mbiti nona kianjiro na rwa mbiti makagura mugunda rwa mbiti makathi kuu cukuru mwana kiareka atia thiu mwanake atuika wa kumaga cukuru orwa kuu akathi cukuru yetagwa Gacatha nikuo athomagira akauma rwa mbiti akathi Gacatha na nare rutira tondu ndaracererwa ithe rire onire mwana ucio nathi guikara kuu na nambiriria kuthi cukuru amukorire oku akira so wewe no uigite mwana guku niwe uragiria ngurane ndingi muranu mwana o muigite guku uyu ni kanguraga na kuya kiambiriria kuthi kugia mwana erua makwa ara mari kuma kiambia kunjira buri aroka kuwa karia buri aroka kuwa kauga nginya mwana akigia stress tondu araria mbere ya mwana mwana akigia stress nginya stress ya mugwata nginya ekirathi ndetwa ni mwalimu anjuria kai mwana yari ndui tondu mwana ekirathi mwalimu akithomithia arabana ta mundu atekirathi mwalimu amugambia agastuka ta mundu wa matoro mwalimu akinjitanira anjurie ni ndui ati ona mubeage ndawa mwirage ni murwaru ngira mwalimu ni ngobota kundiro na maundu macu ni ngumenya ndia mwalimu anjiririe ndonire abathari ngira mwana ucio oke kare bare ndiri eria we wiko bingo ndi gwitu kuria kianjiro ndathi ndagira mwana na ndahera ciari make kendije kare na mwana uyu bare ndirekara nyone kana ne kugia thai kuma guke ni ukwambia ni ukumugira na uke aikare kwanyu Mwirori ni turacoka thwa ndaika itari soho ndukariganirwo ati Penan Digital ara mafundithagia andu kuruta wira na thimu that is forex trading ni marugamirire tafarira ino na njokeria aria othe makoretwo mari mstari wa mbere kunyitanira na tafarira ici ciothe turi kwa Jahu Galaxies na ungikienda kunyitana hamwe na ithuĩ ta kuhitukira moteithio mau matumaga wone tukiheana tumitu toguro na tukiheana mundu okago kwa hotie tukamuhe karia tukamuhe gathabuni tukamuhe nguo kuhitukira tafarira no nyitaniri wa aria othe marugamaga na ithuĩ thank you muno mundu ugwitwo ndumegwitwo Penan Digital ni tondu wa wihokeku wanyu hari gutwarana hamwe na ithuĩ aria othe makoretwo thini wa page ya WhatsApp ya Jahu Galaxies Charity Works. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Ni turathi tukumupostagira hau maundu maria tureka na kiria giothe wagura tugagikira hau okorwo woka na mutu okorwo woka na mboco okorwo woka na mucere tukawikira hau na tugacoka tugakwira twauheanire kuna in case of anything iria twaheo na twarathimwo ni andu tugakorana twarathimwo ni mundu na kamanjika kaigana na kambeca ni cio ici na tugacoka tugakwira twagura kina nacio cio hau thini wa WhatsApp na ungienda kunyitana na thini wa WhatsApp page onawe utwike added thini wa timu ya kuruta wira wega mwega wa mwathani namba ya thimu noyo 0704 774 774 ni turacoka Ngai arokurathima.